Begi muno twacokereria na turathie na mbere na guthereruka kuma guku mucemana wa QTV na guririkania turamemerekeria imwe kwa imwe kuma guku Sagas mwana wa Thika Road na tuna ndagitari macaria wa Rwigi na engineer Alex Maina wa Kimari na magiokire makoro magicithomithia maingi megie besha daktari tutana ikiri guda twacokereria ujiri atiriri Akenya ri nima thi na mbere kugura na kwendia makihũthĩra Ubricoin no rĩu rĩ tũkwendia rĩu tũthiĩ thĩinĩ wa matatũ tũkorwo nĩ twĩna ũgũri na wendia kana tũkorwo nĩ tũracenjania atĩ ndĩrarĩha kĩndũ kana ndaingĩra ngari rĩ nĩ ngũrĩha twarĩkia atĩrĩrĩ mũtaratara ũyũ rĩ ũrĩa ũngĩgacĩra tondũ nĩma nĩ ũkũgacĩra tuherere ati Kenya taru kwaja andu ingine makoragirwo ngari-inĩ nĩ ũthiaga waingĩra arĩa tũthiaga matatũ ũkorwo handĩkĩtwo atĩ be aware of pickpockets wahota njigua makĩoperate twara twaikia ũguo ũgĩkora ndũrĩ kĩndũ ũikagia nja nĩ ikaga anyway rĩu rĩ mbeca ici Ubricoin nĩ gũka gũkorwo ũkĩheria mathĩna maya atĩ nĩ tũingĩrire ngari arĩambia kuga ĩhĩ tũgĩtigio 50 yuga nĩ 70 kana nĩ maya nĩ mathĩna marĩa tũhĩtũkagĩra gũkũ rĩu tũtarĩria atĩrĩrĩ Ubricoin igwa kweheria thina uyu atia uteithia muno wa mbere Kenya benjokerie ngatho atongoria a matatu a ngari cia matatu muthuri witagwo Benson Mwenda na Benson Mwenda no wanyonia andu a Gikuyu TV acokeria ngatho muno na nĩ ucio nĩwe chairman na secretary general wake witagwo Munoru Kanoru yes thank you muno ona mokite kinya kuri wabici na tukiaria horo makinjira atiri ore ukwenda wario thie Gikuyu TV aria na mundu witagwo John Mo Muiruri nigetha wiki atia kugo ni njiguite ni ngatho riu ri coke kiuria giaku tondu riu nduri gikuaga mbeca na kiriari na muko nigetha pickpocket yoke ore mbeca ikoragwo thimu-ini na ni turenda kwaria we mundu wa nduka na we mundu wa matatu unyitanĩtio inyuĩ nĩ inyuĩ mũnyitĩrĩire bũrũri ũyũ ĩta rĩu korwo nĩ igũrũ nĩ inyuĩ mwĩkĩte moko ũguo mũkanyitĩrĩra igũrũ rĩtikagwe tondũ igũrũ rĩngĩagũire tene korwo gũtirĩ mũndũ wa nduka no igua Alex Maina atwĩra atĩrĩrĩ andũ 30 harĩ 100 mateithagio nĩ nduka na rĩu andũ acio rĩ no mateithagio nĩ andũ a matatũ rĩu tondũ no nginya ũhoro wa nduka na matatũ ũikorwo nyinyitanĩte rĩ nĩgetha mũndũ agũra kĩndũ athia akaingĩra matatũ-inĩ akainũka rĩu rĩ ũguo mũndũ wothe wa nduka rĩ ekire sign ĩyo Ubrica accepted here yandĩkĩtwo na gĩthũngũ Ubrica accepted here ta kuga atĩrĩrĩ nduka ĩno itũ rĩ nĩ yoyaga Ubrica nĩ yoyaga Ubrica na no ĩkĩandĩkwo nginya na Gĩkũyũ torĩa rĩu ũngĩthiĩ nduka-inĩ wone gwĩkĩrĩtwo sign ya Mastercard kana ĩgekĩrwo ya Visa ana igekirwo ya M-Pesa ni ule mandikire lipa na M-Pesa riu ri ni magutira handu wako nako niguo ri riu ri nona stick iyo twina naku ni ha thimu-ini stick iyo ri akorwo wi mundu wa nduka ni tugutumira kana wi mundu wa matatu uhure thimu na sticker ndigukiendio ni turathithondeka cira design yo mundu witagwo engineer Alex Maina aikarete haha ndakuga ati niĩ nĩ njoyaga Ubricoin ndĩ mũndũ wa nduka na ndĩ mũndũ wa matatũ niĩ nĩ njoyaga Ubricoin nĩ tũgũthondeka sticker icio na tũcitume bũrũri wothe nĩgetha ũtũmĩrwo rĩ hũra thimũ gwitũ ũrĩa tuga 0755 844 017 0755 844 017 wahũra thimũ rĩ nĩ tũgũtũmĩra sticker ũngĩhota gwĩkĩra nduka-inĩ yaku kana wĩkĩre matatũ-inĩ yaku ningĩ rĩ nĩgetha ũhote kuoya Ubricoin rĩ no nginya tũgũteithie kũhingũra kĩbeti gĩkuoya Ubricoin na rĩu ũhoro ũcio rĩ no ũhũrire thimũ ĩyo nĩgetha ũnyitithanie na mũndũ ũgũteithia kũhingũra kĩbeti kĩu kĩa mbeca ya kompiuta alafu ningĩ tũgũtũmĩre kĩrĩa tũgũtũmĩre sticker yes nĩgetha mũndũ matatu rĩu rĩ tũgĩthiĩ tũgakũrĩ we engineer rĩ ngũrĩa tũgĩcokereria ikereka-inĩ rĩrĩ tũrorete gwĩkĩria rĩ tũtarĩria atĩrĩrĩ Akenya mathomire tũgĩkĩrutwo nginya TV-inĩ tũgĩkĩrutwo mwena wa Narok tũgĩtwarwo digital rĩu tumĩte mbeca-inĩ
tukauma mbeca-inĩ mwena wa analog tũrorete digital na nĩugire wega mũno mabengi maregire gũka digital rĩrĩa andũ angĩ mokaga maikorwo makĩatĩrĩrio mũno na gũkũ thĩ rĩu ningĩ tũkũhoro wa mbeca tũgũtirĩ kwa mbeca cia cash mbeca nĩ tũgũtiga kũrĩha atĩ mbeca atĩ rĩu ngiuma na nja wa bũrũri no njenjirie ndĩna Ubricon gũtirĩ kĩndũ itangĩgũra na gũtirĩ handũ itangĩgũra thĩ ng'ima tũtarĩrie a Kenya na kũhũthĩra mbeca cia digital rĩ maimbricĩte kana ikorwo ĩ nĩ ũndũ wa kiugo kĩa kana moete njĩra ĩyo mbeca icio na njĩra ĩrĩkũ? Thengiũ mwĩroreri, nĩ ndĩrenda kuga atĩ Kenya ĩrĩ mbere mũno mwena-inĩ wa digital money, ĩrĩ mbere mũno. Njuge kũrĩ andũ marekire ũthuthuria marona atĩ Russia nĩyo number 1. Tũrauga ũhoro wa gũkorwo mena Bitcoin ũgĩtara na GDP yao. Namba 3 nĩ Nigeria, namba 5 nĩ Kenya. Thĩinĩ wa thĩ, tũraria ũhoro wa thĩinĩ wa thĩ. Koguo Kenya nĩ yamũkĩrĩte ũhoro wa cryptocurrency kana mbeca cia computer digital money na njĩra ya igũrũ mũno. Nĩgetha ndarĩrie wega rĩ, America USA ĩrĩ namba ta 17. Koguo rĩu tũrĩ mbere ya America. Na ndarĩrie atĩ mbeca cia digital irĩ na wega mũingĩ mũno tondũ mbere hatirĩ bengi ĩkoragwo gatagatĩ. Mũndũ arĩ na mbeca ciake ena mbeca ciake, nenda kũrĩha mũndũ ũngĩ ndakũbatara kwarĩria bengi nĩgetha arĩhe. Mũndũ arutaga kĩbeti-inĩ gĩake agatũma kĩbeti-inĩ kĩu kĩngĩ. Ona akorwo mũndũ ũcio arĩ America kana arĩ Japan no ũhote kũgũra ngari yaku ũtakũrĩha mbeca nyingĩ cia bengi na kũrĩha ũgĩtũmĩra Ubricon kana Bitcoin. Ũndũ ũrĩa ũngĩ o ũrĩa wagweta ndũkũbatara gũikara ũkĩhutahutagia mĩhuko rĩrĩa wĩ matatũ-inĩ tondũ mbeca icio irĩ thĩinĩ wa kĩbeti kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa thimũ. Mũndũ ona angĩiya thimũ yaku ndanaiya kĩbeti gĩaku, kĩbeti kĩu nĩ ũgũcoka wone wagũra thimũ ingĩ tondũ nĩ kĩhinge na njĩra ya goro mũno. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ twagĩrĩirwo kuga to matuka magĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra mbeca ici cia Ubricon. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, kũrĩ na arutwo aingĩ mũno mena Ubricon tondũ andũ a matuka nĩ metĩkĩra kuoya Ubricon rĩ, cukuru no yamũkĩre Ubricon ĩrĩ school fees tondũ nĩ marĩbatara gũthiĩ magũre irio matuka-inĩ. Rĩu koguo nĩ wona Ubricon nĩ ĩroka gũteithia andũ othe. Kũrarĩ na andũ mararĩ na thĩna wa kũrĩha fees na rĩu mena Ubricon, koguo nĩ makũhota kũrĩha cukuru fees na cukuru yamũkĩra matuka nĩ metĩkĩra. Andũ arĩa mendagia ndawa pharmacists nao metĩkĩre kuoya Ubricon tondũ metĩkĩre kuoya Ubricon nĩ magũcoka mahũthĩre kũgũra kĩrĩa kĩngĩ mabataire. Na tũrauga ũguo tũgĩcokera ũũ, cukuru ĩrĩa nene mũno ya Kenyatta University nĩ yoyaga Bitcoin, nĩyo nĩ cukuru, nĩ university ya thirikari. Rĩu koguo rĩ, Kenya yothe ĩgũthiĩ cenjetie kinya Bitcoin, Ether, Ethereum na Ubricon ituĩke nĩ mbeca cia kũhũthĩrwo kũruta maũndũ marĩa tũrutaga o mũthenya o mũthenya. Ũrĩa ingĩkiuga nĩ atĩrĩrĩ, ndũgatigwo thutha tondũ watigwo thutha nĩ ũkerira hau kabere tondũ thĩ nĩ cenjetie na ndĩgũcoka na thutha. Wenda kũrĩkia na kuga ũũ, bengi irĩ ho na no igũthiĩ na mbere gũkorwo irĩ ho, no igũthiĩ ikĩnyihaga mayũ tondũ bengi ĩrĩa nene mũno ĩkwambwo nĩ Facebook.
Facebook nä ĩgũkorwo ĩrĩ central bank ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa thĩ, na rĩu koguo maũndũ nĩ maracenjia. Mabũrũri marĩa manene nĩ matongoragio nĩ World Bank na IMF. Rĩu mahinya kana mayũ ma organizations icio kana mabengi macio manene magũthi maikũrũkĩte, tondũ rĩu Facebook, WhatsApp icio nĩcio irathiĩ mbere na nĩcio andũ aingĩ magũkorwo marĩ. Thengio. Njũria atĩrĩrĩ, na kĩrĩa gĩkĩ mũkũnjokeria mũrĩ erĩ ndagĩtarĩ na engineer, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa mbeca cia kĩrĩu rĩ, nĩ ũrona atĩ ta Akenya marakorwo makĩheo financial freedom, kĩrĩa tũgĩte financial freedom nĩ ũndũ wa mbeca ici cia digital mũno. Nĩ wĩyathi ũrĩa mũnene mũno ũkĩte. Wĩyathi rĩ nĩ wakinya, nĩ gũtugia wĩyathi, tondũ nĩ ũkona hĩndĩ ĩyo ya mĩaka 1990s 2000 ũgĩũka internet, tũkĩnyita wĩyathi wa ũhoro rĩ, twakorwo na TV ĩmwe na kameme channel ĩmwe getagwo KBC. Ono kwa tuheaga ũhoro wa Moi gũtirarĩ Baba Taifa na Mama Taifa. Rĩu rĩ, rĩu ũmũthĩ kwĩna radio cigana nyingĩ mũno, ongana magana maigana ona radio cigana nĩ nyingĩ mũno. Ũcio nĩ wĩyathi wa ũhoro na wokire nĩ ũndũ wa rĩu tũgũcoka tũkĩnyita thimũ, nacio thimũ cigĩikia na kũu nja Kenya Post Telecommunication. Rĩu gũtirĩ mũndũ aretha thimũ yake, tũtithiaga kũndũ tũkarara-inĩ telephone booth kũhũra thimũ, tũkĩandĩkaga marũa matũmagwo nĩ bengi ũkĩrwo shares ciaku. Rĩu rĩ, ũcio wĩtagwo wĩyathi wa ũhoro na wokire nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo Voice over the Internet Protocol, VoIP. Atĩ rĩu nĩ tũkwaria na WhatsApp, ũkaria na andũ thĩ yothe, na gũtirĩ handũ ũgathiĩ kwara raini nĩgetha ũheo ndagĩka cigana ona kũhũrĩra mũndũ rũraya. Wĩikagia makoini hau. Nĩ ũndũ kinya wĩyathi wa mbeca ũkĩte na nyamũ ĩtagwo blockchain. Blockchain nĩ ĩtagwo na Money over the Internet Protocol, MOIP. Ũcio nĩ wĩyathi ũrĩa mũnene mũno. Atĩ rĩu mbeca ndĩtagĩra ithondekwo nĩ bengi kana thirikari, ũguo tũkwĩragwo, na wona bengi yathondeka mbeca rĩ citikinyagĩra andũ, tondũ bengi ithondekaga mbeca na kũheana marũni. Rĩu mbeca nĩ cigũthondekwo nĩ andũ ũcicoke mwena-inĩ wa andũ. Ũcio nĩ wĩyathi ũrĩa mũnene. Na rĩu rĩ, ũrĩa Money over the Internet Protocol ĩkĩte nĩ kuuga atĩ kweheranĩria thirikari na mbeca. Ũrĩa thirikari yaheanĩrĩirio na kanitha, no kũrĩ hĩndĩ kanitha yarĩ thirikari, ũrĩa wĩtagwo medieval time, dark ages, kanitha nĩyo yarĩ thirikari. Rĩu gũka andũ makiũhĩga mũno kiuga atĩ kanitha ĩno rĩ ĩratwĩra atĩrĩ tũgathiĩ igũrũ, tũikarĩte gũkũ tũrĩrĩa kĩ magiuga tũhanĩrĩrie kĩ kanitha na thirikari. Thirikari ĩtuga nĩ thirikari, nayo kanitha nĩ kanitha. Nayo thirikari rĩ ĩkĩoya mbeca. Kuma hĩndĩ ĩyo rĩ thirikari yoya mbeca rĩrĩa yarekia. Rĩu reke ngĩkwĩre wĩyathi ũrĩa mũnene nĩ kũrekania thirikari na mbeca. Andũ a thirikari matikaigue ũũ, tondũ nĩ technology ĩrokire ya kũrekania thirikari na mbeca. Rĩu andũ makĩrwo meyathe ũhoro wa mbeca kana kiri ũhoro mũnene mũno, na nĩguo ta mbeca Ubrico nĩ ũka gũtũrehera. Nĩ ũcio nĩ wĩyathi mũnene mũno. Engineer, ta tũhe nawe woni waku wĩgiĩ atĩ twĩna wĩyathi rĩu wa mbeca na Akenya ũcio nĩguo makorwo magĩte atĩ ndũna ũguo tũkiuga na kĩmonimoni financial freedom, na no ũgũtwĩra atĩrĩrĩ, tũrarĩ no corruption na gũkorwo atĩ gũtirĩ na circulation ya mbia. Mbeca ici rĩ nĩ ciakorwo ikĩheria mathĩna mau, atĩ kwĩna circulation ya mbia, tondũ rĩu gĩbeti-inĩ gĩaku gũtirĩ mũndũ ũragũkora, gũtirĩ mũndũ ũiya mbeca cia barabara, na atĩ rĩu atĩ ndĩna freedom ya gwĩkora ngũre na mbeca ciakwa. Wĩyathi ũcio nĩ mũnene mũno na njuge ũroka na njĩra nyingĩ mũno. Kiugo kĩu ndagĩtarĩ agweta blockchain nĩ kiugo kĩnene mũno, tondũ blockchain ĩrauga atĩ nĩ tũkũhota gwĩthondekera mbeca. Ubricoin nĩ ĩrathondekirwo nĩgetha ĩtũrehere ũgima wa mwĩrĩ, koguo mbeca icio irathondekirwo irĩ na bata wa kũhingia ũgima wa mwĩrĩ. No ndagĩtarĩ akĩandĩka iratathi nene mũno atĩ ndũngĩaria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ũtarĩ na ũgima wa mũhuko. Na nĩkĩo rĩu mbeca Ubricoin ĩthondeketwo
nigetha tugie na ũgima wa mũhuko ũcio nĩ wĩyathi. Ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, mbeca ici itiraheanwo nĩ thirikari tondũ ũheani wa mbeca ihĩtũkĩire kũrĩ bengi kũrĩ andũ aingĩ mũno itakinyagĩra. Mbeca cia mabengi ikinyagĩra arĩa mena mbeca, nacio mbeca ici igũkinyĩra andũ othe, arĩa marĩ mbeca na arĩa matarĩ mbeca, na arĩa makũgunĩka mũno nĩ arĩa matarĩ na mbeca tondũ ici nĩ ikũmakinyĩra o ũrĩa thimũ ĩrahotire gũkinyĩra mũthĩni. Ici mbeca cia digital nĩcio igũkinyĩra mũthĩni makĩria, na nĩkĩo tũkugĩte hau mbere atĩ bũrũri nĩ ũcenjetie, thoko nĩ icenjetie, koguo kĩrĩa kĩrĩ bata nĩ twamũkĩre mbeca ici njerũ, na makĩria mũno mũndũ wĩna nduka aciamũkĩre, tondũ ona mũndũ mwene nduka no aheo mbeca cia kũigĩra arĩa matarĩ na thimũ ici tũreta smartphone. Thank you. Thank you mũno ndagĩtarĩ. Engineer, ngwenda nĩtwakĩrĩkĩria mathaa maitũ nĩ matwĩra tũrenge ũrore kamera ĩyo ũmere kiugo kĩa mũico, na ũngĩkona mũndũ ũngĩgeithia no mũgeithie na sekondi 30. Nĩ wega mũno eroreri, ndĩrenda kwamba gũcokeria mũtumia wakwa ngatho etagwo Martha Wairimũ, tondũ ũcio nĩwe ũnyitĩrĩire na akoretwo naniĩ akandeithia kũgĩa na ciana njega, na koguo ndĩrenda kũmũgeithia ũmũthĩ kuma kũrĩ Gĩkũyũ Television, na njuge atĩ nĩ wega mũno andũ aitũ tondũ nĩ twaigua ũhoro wa mbeca, nĩ ndĩrarĩria andũ a Gaitheri, nĩ tũgũka rĩu twarie ũhoro wa mbeca ici makĩria. Thank you. Thank you mũno engineer. Na nigakena mũno ndona kũigĩte ũru, njigua mũndũ ũngĩ aranjĩrire atĩ mwanake ũmwe he mamu wao rĩ, mũndũ ũcio ũngĩ mũroraga wega biũ rĩ niwe ta mũtumia wake. Ndagĩtarĩ, tamenya kiugo kĩa mũico no maririkanie namba ĩrĩa mangĩhũra nĩguo makorwo makĩona Ubricoin. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ mũthikĩrĩria kana mwĩroreri, wĩrorere hau hetagwo Ubricoin accepted here. Ĩyo nĩ sticker tũgwĩkĩra wakorwo wĩna nduka uge atĩ nĩ ũkuoya Ubricoin na tũgũtũmĩra sticker, na akorwo wĩna matatũ yaku ona wewe wĩke ũguo nĩ ũndũ wa gũteithio nĩ mũthuri metagwo Matatu Vehicle Transport Association MVTA Benson Mwenda. Na rĩu nĩgetha ũnyite sticker ĩyo rĩ, hũra thimũ 0755 844 017 ũtũhũrĩre thimũ. Ningĩ wahũra thimũ ĩyo rĩ, nĩ ũgũteithio kũhingũra kĩbeti kĩrĩa ũngĩigĩra andũ mbeca kana ciaku kana kĩrĩa ũrĩ nyitaga mbeca nĩgetha andũ makũrĩha na kĩ na Ubricoin accepted here. Ũcio nĩguo mahũre thimũ. Thengiũ mũno mũrori, kinya rĩrĩa twakĩona rĩngĩ. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ na engineer. Mũrori, hau nĩho twakorwo tũgĩtigĩrĩra tabarĩra ĩno, ngehoka atĩ mũthenya waku wa kũhurũka nyũmba nĩ ndakorwo ngĩgũteithia, ndakorwo ngĩkuonia ũrĩa ũgĩtonga, na ndakorwo ngĩkwandandũra meciria ũndirikanie atĩ tũkwaragia ũhoro wa Ubricoin na Soko Janja. Maya nĩ maũndũ magĩũkĩte nĩguo matigĩrĩre atĩ matinatũtiga harĩa matũkora. Nĩ twakorwo tũgĩikia kĩndũ mũhuko na ngwĩra mbica nene kana mũroto mũnene wa ndeto ĩno nĩ gũtigĩrĩra atĩ we rĩrĩa warwara, tondũ mũrimũ mwĩrĩ nĩ ũgĩthiaga ũguo ũkagĩa na mũrimũ, wathiĩ thibitarĩ ndũnakorwo ũkĩhingĩrĩrio kuo atĩ nĩ waga mbeca. Tũretha gũkorwo tũrethondekera ndawa citũ na twĩna mathibitarĩ maitũ atĩ ũgĩra tũthondekaga kana ũkorwo thĩinĩ wa university maitũ nĩ wakorwo ũgĩtũteithia gũkũ bũrũri-inĩ, no tũtinakorwo twathomithia ciana ciaikara na ũgĩ ũcio mũtwe kana ciathiĩ bũrũri wa nanja gũteithia andũ angĩ. Niĩ ndĩtwo mũgua mũno kuma Gĩkũyũ TV ngagũcokeria ngatho mũno tabarĩra ya Gĩkũyũ watherũka yathirĩra hau, ũkorwo na wĩroreri mũthaka na mũthenya waku wa kũhurũka ũkorwo ũkĩgacĩra.